Kuringana na ndumiriri ya ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka kia IWS, njogu 16 nicio ikuite runyanjara-ini rwa Amboseli gatagati-ini ga tariki 24 mweri wa gatandatu na tariki 31 mweri-ini wa mugwanja, iria ciakuire ari cianga na tucau twacio. Mataririe ati hari uthuthuria uria wikitwo gukinyiria riu wonanitie kemiko ya cyanide yaya gukorwo ario yuragite njogu ici, na riu uthuthuria uria urathie na mbere ari wa kugeria kumenya kihumo gia kemiko eno ona kuria kuri na ugwati wayo runyanjara-ini ruru. Oho maabitha aya no manyitanire na maabitha ruhonge-ini rwa kurua na tutambi kuona kana kwaya gukorwo ni arimi mwena wa Kimana mahuthirite dawa iri na kemiko eno na igatukana na mai maria mathereraga runyanjara-ini ruru. No matheretie na kuga gutiri murimu wonekanite wa kugwatanio uria uragite njogu ici, na uguo gutiri gitumi kiiganu gia kuhinga runyanjara ruru ona kana gendi gwitigira guthie runyanjara-ini ruru rwa Amboseli. Girifotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.